Ino nĩ nyumba ĩrĩa Michael Kahura akoretwo agĩikara kwa ihinda iraya thutha wake kũria andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie rĩu umbunge wa Gatundu ya rugongo Wanjiru na anyiti itemi kuuma rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ meyumĩrĩtie kũmũteithia. No thutha wa ikundi cierĩ gũkoranĩrĩra mũciĩ gwa Kahura nĩ kũragĩire na ngũrani cigimainie na kũrĩa Kahura agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kana ũrĩa mabataro make magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiyo kũrĩa anyiti itemi kuuma sekta-inĩ ĩno ya ũkui marendaga Kahura atwarwo mũciĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ nake Wanjiru akĩrutĩra kũmwakĩra nyumba ya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ũndũ ũmwe na kwĩranĩra kũmũrũmbũiyagia. Ngũkĩte kũmwethera harĩa angĩgĩa ũikaro wa matukũ marĩa atigarĩtie. Niĩ ndiuma biacara-inĩ ĩngĩ ĩngĩkorwo mũhecimiwa nĩekũhota gũtekea ya mũndũ ũyũ na aume situation-inĩ ĩrĩa arĩ na ikare maica mega nĩ wega tondũ opportunity ĩyo ya auma nayo rĩ nĩ kũingĩra mũndũ ũngĩ ũtangĩteithĩka. Now of course options iria tuma nacio nĩ igĩrĩ harĩ andũ metagwo matatu transport vehicles association nĩ megũkĩte na idea ya kũmũthamia mamũtware nyumba ya wazi tukauga nĩ kũgũra material mũthenya wa mweri 26 tũke twakĩre muthuri ũyũ nyumba. No ona ngarari ici igĩthiaga na mbere Kahura nĩ augĩte akwenda gwakĩrwo nyumba mũgũnda-inĩ wake kũrĩa anyiti itemi kuuma sekta-inĩ ĩno ya ũkui maraugire ona arĩ mũgũnda-inĩ wake nĩ makũmũteithĩrĩria harĩa makũhota agĩtigĩra ahota gũtwarwo mũciĩ wa andũ akũrũ na tuo tũrĩa nĩme twĩgwatĩre mũgũnda wake. Ũhoro wa gũthiĩ nyumba ya wazee nĩ idea njega no nake mũtheni arauga gũkũ ndangiuma angĩenda akĩrwo na nĩ atũone harĩa kwenda gwakĩrwo nyumba. Koguo decision ĩrĩa twa make tondũ ũhoro wa harĩa mũndũ araikara na kũrĩa na mũikarĩre nĩ wa bata mũno na mũthuri ũyũ gũkũ wika mbere nĩ gwamba gũ challenge andũ a itũra. O kahinda-inĩ kau Wanjiru akĩheire nyumba Reci Njoki ũrĩa wĩna wathe wa kuona kũrĩa aikĩtie rĩtana kũrĩa Kenya wothe kũririkanaga andũ arĩa matehotete. Ribotera Kameme TV chitagwo Wanjiru wa Boro.